ngathĩti ya Taifa Leo ũmũthĩ a Kenya matigũkorwo marĩ andũ akenu ũgwata nĩ tondũ magathĩti mothe marongoreirie kũmera ũma wa ũrĩa bũrũri wĩikaire. Ta rĩu ngathĩti ya Taifa Leo ĩrauga mipango ya serikali ya kunywa maji. Rĩu kũratuĩka thirikari nĩ ĩrorwo nĩ mabilioni ma mbeca nĩ tondũ wa ũrĩa a Kenya makoretwo magetha njĩra cia kwaga kũrĩha magoti nĩ tondũ nĩ manogetio nĩ magoti marĩa mekirwo nĩ thirikari ĩno. Ũndũ wa mbere ũrĩa makoretwo magĩka rĩ nĩ gũtuĩka atĩ rĩu KRA nĩ ũrĩtwo nĩ makĩria bilioni 12 thutha wa Kenya kwaga kũhũthĩra ngari ciao nĩ tondũ wa thogora wa maguta gũkorwo wambatĩrĩte. Ũndũ wa kerĩ, ahũri biacara arĩa marahũthagĩra ũtungata wa till number rĩu nĩ merĩte onjoria arĩa angĩ na agũri ithuĩ rĩu tũtirĩhũthagĩra till number nĩgetha matige kũrengwo mbeca iria mararengagwo cia ũhũri wa biacara. Koguo nĩ kũratuĩka atĩ